Ona ndĩrarora nginya ona kũrĩa Twitter-inĩ, tondũ kũu nĩ tũkoragwo na majority, tondũ he mũndũ ũretwo Mwarimũ Kahato aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ BBI ti ũhoro wa macani, na ti ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ, nĩ ũhoro wa ũtongoria. Nake mũndũ ũgwĩtwo Frank Kĩrĩgĩ akauga atĩrĩrĩ, atĩ ona mbunge aya marĩ hata nĩ matwĩre ũhoro wĩgiĩ itĩ cia mbunge 290, atĩ tondũ kũrĩ andũ maraigua nĩ nyingĩ mũno, na BBI yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa arĩa marĩ mbunge, how size ya mbunge. Size. Nake Tũnyihie. Nake Mũnyinya wa Moi akauga atĩrĩrĩ, BBI ĩgũka ĩriganĩre, yarĩrĩrio, ĩthomwo, ĩtĩkĩrwo kana ĩregwo, kĩroko na maica no magathiĩ na mbere. Maũndũ ma mũthemba ũcio. Ndindi nyuma harĩ we. Wa mbere, Gacũrĩ, niĩ ngĩciria na hakiri ciakwa nĩ ndĩrona BBI ĩno na tũkĩmĩaragĩrĩria mũno na tũkĩmĩheaga kipaumbele o ũrĩa harĩa nyumire harĩ reason na the good reason. Niĩ ndarora bado mũgathe Uhuru wa Kenyatta, tondũ no ndikĩhetwo kĩheo gĩa gũthoma mũndũ, no ndĩcirĩrie wambe ũmenye bũrũri ũyũ twĩna riboti ĩtagwo ya Ndung'u report, twĩna ĩngĩ ĩtagwo ya TJRC, twĩna mariboti maiganu thĩinĩ wa Kenya mangĩ implementwo maũndũ marĩa me BBI. Niĩ bado ngĩciria no ngoragwo na gaceneni gagwĩciria hihi mũgathe Uhuru wa Kenyatta onire akirie njamba ĩno wa mbere na kũrehe kaũndũ tũkarĩrĩrie mĩaka no ĩrathonga, gũtarĩ mũndũ ũraikia ihiga, tũgekora nĩ twakinyire na agĩtũkinyia wega na matakwa ma mũndũ ũrĩa ũngĩ matakinyanĩire. No rĩu rĩ, Ngwenda gũcokia hau rĩrĩ. Ha Moses. Ha clip Moses. kau ndakũhũrĩra ka Moses Kuria. Hau ha Moses na tũtigage ũhinga rĩmwe, tondũ rĩrĩa twathiĩ mburĩki ndonaga kanini kega makĩrũga makĩrũga. Mũtongoria wothe ũthurĩtwo nĩ ndĩmũhete gĩtĩo na matanya make, na mũno makĩria nyambĩrĩirie he mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Rĩrĩa tũrarĩ Sagana, kũringana na ũrĩa ndaiguire akĩaria, we ndarĩ interested na gũthiĩ na mbere na gũtongoria bũrũri gĩtĩ-inĩ gĩa prime minister kana gĩa president, onakorwo hihi andũ a mohoro nĩ moire na tondũ gwakĩaragia Ũgĩkũyũ hihi makĩgeria kuonania njĩra ĩngĩ. Niĩ tondũ ndarĩ kuo ndionire gacĩra kau kamemerekirio, but ta Mũkenya, na kaingĩ nĩ twaragia, Gacũrĩ, tũkaria ũkĩroraga tu gatĩ gaku atĩ ndũkanate gatĩ, koguo waragia maũndũ marĩa mũno ũrecirĩria nĩmo magũkenia andũ na mũno arĩa makĩrĩ itĩ-inĩ nene. Hakwa niĩ ta Mũkenya, the free advice ingĩhe mũgathe Uhuru wa Kenyatta, ndanaigua atwari akĩaria akauga ĩ mũndũ ũyũ nĩ mũnini mũno akũinũka kũ. Ndanaigua andũ makĩmũtindĩkĩrĩria hau. Hingo ciothe kũrĩ wathani-inĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo a small coalition around the leader. Hingo ciothe ũratongoria, Gacũrĩ, kũrĩ andũ makoragwo makũrigicĩirie haha, makũrigicĩirie ũgĩthiĩ mwena ũyũ, harĩ ũrakũnyitĩrĩra. Andũ acio magũthiũrũrũkĩirie a mbere metagwo securitocracy. Wathiĩ nĩ mwena wa security ya bũrũri na mũno mwena wa jeshi, na ti Kenya ndĩraheana example, nĩ mabũrũri mothe gũkorwo na itongo. No ũngĩthiĩ bũrũri ta Russia, acio nĩo macapraga indo kwa jeshi, koguo andũ nĩ acio nĩ mateithĩkaga na njĩra nyingĩ. Nĩ gũkoragwo barons, entrepreneurs, andũ acio magunĩkaga na association yao na mũnene wa bũrũri. Na tũngĩthiĩ kũndũ ta Russia metagwo oligarchs, nĩ andũ me power mũno. Rĩu gũkũ Kenya na mabũrũri ma Africa kaingĩ nĩ gũkoragwo na andũ marigicĩirie mũthamaki wothe magunĩkaga o individually, koguo nĩ maiguaga mũnene angĩthiĩ monaga kahiũ kao ta karengeka. Na kaingĩ atongoria a Afrika makoragwo marĩ ega, kĩrĩa mekaga nĩ kũmicirindwo nĩ andũ arĩa mamarigicĩirie. Gacuri, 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 ndũngĩtĩkĩra. Reke arekie hau. Kana ũkĩenda kwaria. Rekia wa free advice. My free advice ĩrĩa ingĩhe mũgathe Uhuru wa Kenyatta, ndĩnyihĩtie mũno ta kamũndũ kanini harĩ we, ndagetĩkĩre kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ, tondũ history, na niĩ nĩ thomaga mũno, Gacũrĩ, mathaa maingĩ makwa, tondũ niĩ ndigĩthiaga kĩrabu na kũrĩa kũngĩ, Ngai nĩ ahotithagia ngakorwo ngĩguũria tũmabuku twa history. Mabũrũri mothe ũngĩrora nginya Uganda, Libya na kũu guothe gũkoragwo atongoria ega magoka makaruta wĩra mwega ta ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. Andũ aya mamarigicĩirie makamahĩngĩca, makamwĩra, "Mũnene, ũrathiĩ kũra wĩ mũnini," no matiramwĩra nĩ ũrĩa mamwendete, mamwĩraga nĩ kĩrĩa Nĩgetha atigwo ho. maragurĩka. Haya. Koguo niĩ ingĩenda mũgathe Gacuri, Uhuru point wa yorĩ. Kenyatta, let me finish, ingĩenda tũkĩarĩria maũndũ maya, hakwa ndĩnyihĩtie mũno, ndagetĩkĩre kũhĩngĩcwo gũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ Gakinyĩra hanini. Point yakwa ndĩnarĩka wega. President hingo ciothe, tiga rĩu ũrauga atĩ nĩ akũmũhe advice, president every morning nĩ akoragwo na brief, aheagwo brief. Nĩ state agencies ciothe cia bũrũri, atĩ gũtirĩ ũndũ president atakoragwo akĩmenya gũthiĩte atĩa. President angĩenda kũmenya kanini nĩ hararĩ na nĩ atĩa arekire, president amenyaga kĩroko. Koguo ndeto ici cia kuga atĩ president nĩ kũhĩngĩcwo arahĩngĩcwo rĩ, nĩ gũthondeka president ona ndakĩrĩ na hakiri ciake, tondũ onawe ũngĩũka we ũrĩ mũmbunge nĩ ũkaga na ũgakorwo na andũ aku a macinani arĩa mokaga, supporters aku, no ũkorwo nĩ kũrĩ big four kana big five, andũ arĩa mokaga harĩ we. No andũ acio marĩ gũkwĩra ndeto, ndeto icio ticio ũthiaga nacio, tondũ nawe wĩna hakiri ciaku. Koguo rĩrĩa ũravuga atĩ president ndagetĩkĩre kũhĩngĩcwo, nĩ kuonania atĩ ndũretĩkania ta president arĩ na capacity we mwenyewe gũkorwo akĩmĩkĩra decisions. Na nowe wambĩrĩirie na ndeto cia BBI gũthondeka atĩ nĩ arahĩngĩcwo nĩ Raila, and very clearly wacoka wacenjia uga atĩrĩrĩ, no korwo president amũrehete nĩgetha Raila ĩ ahungwo maitho ĩ tũhĩtũkie mĩaka ĩno. Either ũhiũhe kana ũhore, either support president kana ũkorwo ũrĩ mwena ũngĩ. No ndeto ĩno ya gũkoragwo haha mũthenya tũraria ũũ na ũtukũ tũraria ũũ rĩ, ndĩrauga nĩ hagũkinya rĩu mũndũ amenyeke gĩrima wake. Either tũrarũgama na president, tondũ mĩario ĩrĩa yario nĩ Moses haha ti mĩario ĩbataire gũkorwo ĩkĩario nĩ mũtongoria ona ũmwe, and especially arĩ we mũmbunge wa president. Bũrũri ũhĩtanaga rĩrĩa andũ magĩra atongoria ao gĩtĩo. Mĩario ĩyo yaku, Moses Kuria, mũrata wakwa, nĩ ya kwagĩra mũtongoria wa bũrũri na nĩwe mũ Oi, oi, president oi, oi. na we wĩ mũmbunge wake gĩtĩo, na nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩcũnga mũhera, tondũ president harĩa arĩ na nĩ atwarĩirie mũno, agĩtwarĩirie na gĩkũ, ndatwarĩirie na gĩthũngũ nĩgetha o mũndũ wothe anyite. Rĩrĩa twarĩ kũrĩa Sagana, atwarĩirie na rũthiomi rwa gĩkũyũ na agĩtũthom na agĩtũtwarithia, na aya nĩ ndamonire othe marĩ kuo. Koguo rĩrĩa mũndũ araria mũgarũ kũringana na ũrĩa president aririe, nguga nĩ ũhinga mũnene mũno, na nĩ tũgũkinya handũ mũndũ amenyeke gĩrimo wake. Atirĩrĩ, wathikĩrĩria gĩtonga ndereti ĩno, nĩ ũraigua ũritũ harĩa ũrĩ, tondũ waigua Moses arauga gũtirĩ kwĩrwo ũrĩa andũ megwĩka, nĩ magethomera meyamũrĩre. Na handũ hothe hau ndĩrona hagĩcoka o harĩa hakuongerera itĩ cia ũtongoria harĩa thĩinĩ wa bũrũri. Maũndũ macio mothe rĩ, matingĩrĩ na thĩna tiga thĩna wa BBI ũrokĩra o kĩndũ kĩmwe. Njuge ta Mbũgũ wa Ngũnjiri wa Nyĩrĩ, thĩna wa BBI, andũ arĩa mena thĩna nayo, mena thĩna nayo nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa, nĩ ũndũ wa Ruto kũrũĩra president. Ko Ruto ndararũgama presidency, gũtirĩ mũndũ ũngĩranegena nĩ ũhoro wa BBI. BBI andũ mangiri othe akenu, gũtirĩ mũndũ ũngĩranegena atĩ itĩ harĩa nĩ ikuongererwo kana ũhoro wa structure. The only problem we have na andũ arĩa marahũrana na BBI no andũ arĩa marona tegũka gũ sabotage kana tegũka kũnyihia chances cia mũndũ gwĩtwo Ruto gwĩka atĩ kũrũgama. Otherwise ũhoro bũrũri ũyũ, ta ũrĩa president auga, ta ũrĩa Uhuru auga rĩ, nĩ tũkoretwo na kĩrĩa ĩna na ngucanio nene mũno, ĩtarĩ helpful, ĩtateithagia bũrũri ũyũ. And kũngĩtuĩka atĩ biũ biũ harĩa kuongerera itĩ nĩ kwarehe kaũndũ gũgũtũma andũ othe harĩa marĩ maigue ta maiganĩra rĩ, yeah, so be it. Ta rĩu hĩndĩ ya rĩrĩa twagĩire coalition government ya 2000 and, 2007, 2007, 2008 to 2012, bũrũri ũyũ rĩ, generally andũ kũrĩa marĩ, ta ithuĩ rĩu twarĩ a ODM, as much as twaigua nĩ tuonaga nĩ twagĩkwo atĩ nĩ twakĩhenerio rĩ, tũtinakĩoya thirikari ũrĩa twagĩrĩirwo tũkuoya rĩ, but at least andũ nĩ magĩire na kĩrĩa na makĩhorera, makĩiganĩra ngoro kiasi, and na nginya thirikari ĩkĩhota kũruta wĩra ũrĩa wayo ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũruta. And in fact, if anything, kĩhinda kĩu rĩ, nĩrĩo ona thirikari ya Kibaki yarutire wĩra mũingĩ mũno, ona norĩo economy harĩa rĩagwĩte rĩ, nĩ rĩahotire gũcoka kũrikava. Hĩndĩ ĩrĩa rĩ, norĩo kwagĩire na nĩrĩo kwagĩire na haro ya ungumania, norĩo yambĩrĩirie, nĩrĩo wonaga andũ ta Ruto norĩa makĩrutwo, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila akĩmaruta kĩrĩa-inĩ. Ongeri. Akĩmaruta ĩ, mena akĩmaruta thirikari-inĩ, but tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na kĩ na ũiguano ona parliament, na nĩguo tũkwaria, ona hĩndĩ ĩyo parliament nĩrĩo yarĩ na mijadala. Parliament ĩyo nĩ yacirire cira mwega mũno as compared na parliament ĩno newe ĩngĩ. Atirĩrĩ, mheshimiwa Elachi, tũgĩthiĩ kamburĩki kangĩ kanini nĩgetha kena tũtemere mohoro. Itĩ cingĩongererwo cikinye 5 rĩ, nĩ wathondeka mathĩna ma bũrũri ma ũiguithanio, andũ othe nĩ mekũigua nĩ maingĩra thirikari-inĩ, tondũ Biũ. hihi andũ mekuga mwahe aya atano, ithuĩ twĩ ha? Kerĩ, ndereti ĩno ya hihi kana President Uhuru Kenyatta nĩ arakungia kawara ga kũgeria gũthiĩ na mbere ũtongoria-inĩ karaingĩrĩra ha? Rĩu aya nĩo moĩ no ona president angĩenda gũcoka ona atuĩke prime minister ka itakĩandĩkĩtwo nĩ kĩang'ania koguo no acoke angĩenda na nĩ andũ mekuga. No reke tũcoke haha ha Moses Kuria na njuge Ngai woi ciana citũ woi twathiĩ Sagana bishofu arũgama ahoya mũno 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 auga atĩrĩrĩ, politics of dignity and hygiene. And hygiene. No githĩ ti mũrũgamo wake araruta? Ti ti mawoni make araruta? Nĩ gũthaithana athaithanaga. No ndĩraiga atĩrĩrĩ, Moses Kuria rĩ, ti mawoni make araruta o ta ũrĩa mũndũ ũngĩ wothe Waruta araruta? Mawoni o kũrĩa Kiambu kwa mũnene nĩkuo wamwĩra nĩ gĩtĩ ũrethondekera acoke. Ngai atũteithie mũthenya ũmwe rũrĩrĩ nĩ mũrĩririkana kĩi ndĩmwĩre, tondũ anga nĩ mwariganĩirwo mũno na nĩ ndĩmwĩraga haha maita maingĩ gũtirĩ mũndũ ũmwendete inyuĩ kĩnyambe ndĩmwĩre. Koguo ko mũnene nĩ arageria gwĩciria ũreciria andũ 8 mirioni Gĩkũyũ gĩgokĩra 8 mirioni nĩguo rĩu mũhecimiwa wa Kĩharũ arenda kũnjĩra ũmũthĩ atĩ magokĩra mone gũtirĩ kĩndũ kĩao mokĩre tu gũthura andũ. Ĩĩ kũ rekei ndĩmwĩre rũrĩrĩ ũgokĩra wonete gĩaku hau tondũ politics is interest na gatiba ya Kenya ĩno njerũ ũtarĩ ho mũkarĩa thĩna andũ aitũ mũkarĩa thĩna mũkaririkana BBI na nĩ yahĩtũkire mwĩciragie Raila nĩwe mũru na no inyuĩ enyewe mwaga gwĩka atĩa gwĩciria ũrĩa mũnene arabanga nĩ arenda gũtiga rũrĩrĩ mwĩ thĩiniĩ wa thirikari ona ĩrĩkũ ĩngĩũka mũtikanarĩe thĩna ũgĩciria nĩ gĩtĩ arethondekera ona gĩtĩ rĩ no oye Mheshimiwa na ithuĩ no tũmũhe gĩtĩ no mũririkane ũũ nĩ ũru mũno mũndũ ahetwo thamaki nĩ Jehova o hĩndĩ ciothe mũkamũhũraga. Roragai ciana cia Ithiraeli ũrĩa ciekaga na mathĩna marĩa marĩire ririkanagai ũguo andũ a rũrĩrĩ. Ta rĩu Mheshimiwa Elachi, mũndũ wĩna thĩna kũndũ ngũrani ngũrani gĩcigo kĩa Mount Kenya angĩkũria atĩrĩrĩ, gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgoka no mũhaka gĩgakorwo na mũndũ umĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya region nĩgetha To aikie mũhaka. kura kana nĩgetha mathĩna make mathire? To mũhaka. Aha. O rĩrĩa mũraikirie rĩ mũraikirie me andũ aya tumwĩraga wazi wazi na hatarĩ maheni twahũrire kura twĩ Mount Kenya na Rift Valley nĩtũtige kũhenani tiguo na rĩu thaa ici rĩ tũrenda gũcokera o ũguo nĩ kuma gwĩtĩkĩra kabira ici ingĩ ciothe rĩ mũreciria matirebanga onao nĩ marebanga nĩ marenda gĩtĩ. Ũmaki mũthenya ũyũ gacũrĩ ũmaki mũthenya ũyũ tũraria nawe President Paul Kagame wa Rwanda mũthuri nyendete mũno na ũmaki mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ President Museveni, my personal friend, time nĩ ĩgũkuonia atĩ andũ acio nĩ marutĩire mabũrũri mao wĩra no makiuma wathani-inĩ makauma na gĩconoko kĩu nĩkĩo gĩconoko itangĩenda mũnene wa bũrũri agerere. Ningĩ mabũrũri mothe ũrĩa gũthiaga ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ya Kibaki rĩ andũ maugaga kwarĩ mbeca mĩhuko hĩndĩ ya Uhuru rĩ gũtirĩ president ũrutĩte wĩra wa gwaka mabara kũingĩria thitima infrastructure ta Uhuru. Koguo o bũrũri rĩ nĩ ũkoragwo na dispensational leadership gũgoka mũnene ũrarora na njĩra ĩno ũyũ ũngĩ na njĩra ĩno na nĩkĩo tũrĩ term limit nĩguo goka mũnene wa gwĩkĩra mbeca mĩhuko hagoka ũngĩ wa gwaka mabara na kũingĩria thitima bũrũri ũgathiĩ ũthiĩte ngathĩ cia na igũrũ no tũngĩgĩa kaũndũ kamwe policy ĩmwe tondũ bũrũri ũtongoragio nĩ policy ya mũndũ ũrĩa ũratongoria tũngĩgĩa policy ĩmwe ikare kahinda karaihu rĩu ũgĩaga bũrũri either andũ matirĩ mbeca mĩhuko kana bũrũri ũtarakwo bara na maũndũ ta macio magakorwo rĩu nĩmo maratũma andũ manegene. Ũtathiĩte break Ndenda break rĩrĩ. ĩyo rũgamia o hani Jubilee rĩ harĩa matũkinyĩtie rĩ korwo nĩ kũinũka mũkũinũka inyuothe. Ĩĩ kĩi ndĩmwĩre. Koguo ũrauga rĩu aci- ũkiugũkagwo. Ĩĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ mũnene nĩ ararehe BBI tũkũmĩoerera tũmĩtware kũrĩa ĩrĩ no korwo nĩ kũinũka mũnene arainũka rĩ wote waende. Rĩu rĩ na niĩ ndikwenda twambe tũthiĩ sisi wote twende reke twambe tuikĩrie hanini tũreke Ken wa kũraya atũtemere mohoro atũtemera tũcoke tuge kĩmwe kĩmwe arabu tuende.